Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa baraka ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa milele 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 ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa milele wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa baraka ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndukigeithio murigaini omwere karibu muno nyumba-ini ya Ngai. Salimia jirani yako, mjulie hali, murie wiki yake korete hana atia. Murutire wira wa ndagika igiri omwere kana bado no uhonoke. Haleluya. Move geithia mwena wore wa mwena wa motho uria wi thutha ucio wi mbere. Haleluya. Haleluya. Heda kenire riria matirire,
bariki. Shangwe na vigelegele. Haya. Ewa Simon ni wa deru. Leo tumeteria iliku. Maneno magitahodira. Saba tena mwele wa Baba sai. Sai kai vitogo sai. Hallelujah. Sai mwadoni wa deru. Maneno magitahodira. Saba tena mwele wa Rekiri na kirisa na kio. Shika iregete inekia unene. Sieta ile tumebaine. Saba tena mwele wa Baba sai. Sai kai vitogo sai. Sai mwadoni wa deru. Maneno magitahodira. Saba tena mwele wa makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande. Twende ya juu, makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande. Twende Wadani, Tabela Sha, Idas Minetabuda, Dayanira Niwe, Gamanina Mai, Nebara, Namana, Nebere Akumo, Biwa the Nawe, they'll take it out of my Ganamega, Anamane, Takia, Tagotaria, Nikamarika, More Kawaria, they knew on a quale Namotumia. Hallelujah, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen, amen. Tuikare tuthie na mbere na service ya gwataniro theru. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ.
o tori twagerera matwihagia na ndugatware magerio-ini no kuhonokia utonokagia huru-ini. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andu othe nĩ hingũre kũrĩ we, na momerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Kũigua maathani Navyoka maikia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendanio gakĩra igongona, nacio thaika toria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Makinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, no ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. maathani 10 na njĩra ĩrĩa nguhĩ. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, mwathani Ngai witũ rĩ, mwathani nĩ ũmwe, na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe o na hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ macio. Ithuothe hamwe tuge, mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ, hĩndĩ ya kũriũka. Mabuku maya ma mahoya, page 465. Ithe witũ mwene hinya wothe, mũtheru na mũtĩe, tũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ tũgũtĩage, ningĩ tuonanagie wĩhokeku, ũthingu, ũtheru ona wĩnyihia, tũkĩigaga mabataro ma andũ arĩa angĩ mbere ya maitũ, nĩgetha twĩgĩre ũtonga witũ kũu matu-inĩ kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩngĩũthũkia, na nĩ wa tene na tene, thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Tusimame. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtu mũmũngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Nĩ ũtugi wanyo nĩrĩ gwĩtigĩra Ngai, ũkenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania, mwathani nĩ ũtugi wa magegania.
ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Tuikare thĩ tuigue ithomo tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 133 Psalms 133 page 747 747 Thaburi ya 133 747 Rekei tũthome. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ amwe gũikarania o maiguaine, no ta maguta mathaka mae mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu o nderu ya Haruni, magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ nĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni, amu nĩ kũu Jehova athanĩrĩirie kĩrathimo, na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kũrĩ Ngai. Yende mbele, wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Oh, yende wapi injili? Oh, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu? Yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yaokoa injili, oh, yaokoa. Oh, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Injili, oh, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Inakata injili, oh, inakata injili ya Yesu, inakata injili, oh, inakata injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Turugamite uguo ni tuguthoma injiri turia yandikitwo na mutheru Johana kwanjiriria murango wa 17 muhari wa 20 nginya muico. Johana 17 muhari wa 20 nginya 26. Ningĩ ti aya oike ndĩrahoera, ndahoera arĩa nao marĩkoragwo meohokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao, atĩ othe matuĩke ũmweki, o ta ũguo we awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku, o nao magĩe thĩinĩ witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie. Na niĩ rĩrĩ ũrĩa wĩhokete nĩndĩmahete onao atĩ nĩguo matuĩke ũmweki, o ta ũguo ithuĩ tũrĩ ũmwe, niĩ thĩinĩ wao nawe thĩinĩ wakwa, nĩguo marĩkĩrĩrie gũtuĩka ũmwe o wega, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩmenye atĩ nĩwe wandekirie na atĩ acio nĩũmendete o ta ũrĩa ũnyendete niĩ. Awa arĩa ũhete nĩ ngwenda atĩ o harĩa ndĩ o nao magĩage ho hamwe na niĩ, nĩguo monage riri wakwa ũrĩa ũhete, amu niĩ nĩ wanyendaga o na tene thĩ ĩtanombwo. Awa mũthingu, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtiakũmenyire, no niĩ nĩ ndakũĩ. Ona aya nĩmamenyire atĩ nĩwe wandekirie, na niĩ nĩ ngamamenyithia rĩĩtwa rĩaku, na no ndĩmamenyithagia rĩu, nĩgetha wendani ũrĩa ũnyendete naguo wĩikarage thĩinĩ wao, ona niĩ njikarage thĩinĩ wao. Ĩno nĩyo injiri ya Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai.
Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kumenya mehia makwa nĩ manene mo ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Tũrorete mũtharaba wa Kristo nĩ tũkumbũra mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ wa kuga wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũmbirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponte Pilato, akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo, mũthenya gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene cirithere memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũrarinwo na kagoco, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ taire kũriũka kwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai nĩ ngwenda kũmũririkania maũndũ marĩa mothe mũkwenda andũ mamwĩke inyuĩ mekagei omo onao, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wandĩkĩtwo watho-inĩ ona mabuku-inĩ ma anabii. Tuikare thĩ kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguai nĩ ũhoro mwĩhũtio na wĩgĩkĩro andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguai-inĩ ũiguano ta ũcio ũhana maitĩrĩirio mũtwe wa Harũni makĩnyũrũrũkaga nderi-inĩ nginya nguo-inĩ, nĩ ũhoro mwĩhũtio ona wĩgĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguai-inĩ, nĩ ũhoro mwĩhũtio ona wĩgĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguai-inĩ.
appreciate kwaya ringi na rwĩmbo rwega nĩũndũ wa rwĩmbo rwao rwega. Mahinda maya nĩngũmahe itũra rĩa Rũriĩ magoce Mwathani na rwĩmbo. Arĩa me kwaya na matinaheo bahasha cia tithe no maheo nĩgetha twĩharĩrie kũheana tithe. Rũriĩ maina.
reke tu appreciate rorie ni tondu wa wira wao mwega. Mahinda maya nitukuheo rwimbo ni kwaya nigetha turehe tithe. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na nie nĩ ngũrũho mũgĩgania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra na nie nĩ nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na nie nĩ ngũrũho mũgĩgania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Ngai thengio Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩ nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩ ngũraha mũgĩgania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na niĩ nĩ ngũraha mũgĩgania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Acangĩrĩke tũikare thĩ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na thengio mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku aya Mwathani marũgamĩte na maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩaku marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10. Thengio nĩ tondũ nĩ magũtĩĩte na magatĩĩa mũgambo waku ũrĩa Mwathani ũtwĩraga tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba yaku nĩgetha gũkũ gwaku Mwathani gũtikanage kĩndũ na makĩria Ngai ũtungata waku ũthiĩ na mbere. Thengio nĩ kũmarathima na muoyo, thengio nĩ kũmahe hinya, thengio Mwathani nĩ kũmahe mĩeke ya kũruta wĩra ũrĩa Mwathani marutaga na moko mao, arĩa mandĩkĩtwo, arĩa meyandĩkĩte. Thengio Mwathani nĩ mweke ũcio wa goro. Ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao na igũrũ rĩa mawĩra mao. Mwathani ũtũre ũmarathimĩte. Kũngĩkorwo hena wĩra wao gatagatĩ ũmwe witũ wĩ haha na wĩra wake nĩ ũthiĩte thĩ mũno Mwathani, ĩtĩkĩra Jehova kũwambararia. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũragerera hatĩka-inĩ ya mawĩra matiganĩte na maũndũ magoka mawĩra-inĩ ona kũrĩa ũrutaga wĩra, Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha. Ngai arathime wĩra waku ũgĩthiĩ na ũgĩcoka ũrathimwo nĩ Ngai. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩu watigwo nakĩo gĩtuĩke gĩa kĩrathimo, ti gĩa thibitarĩ, no gĩtuĩke nĩ gĩa kũrũgamia mũciĩ waku na gĩtuĩke nĩ gĩa gũkũhe thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arathime wĩra ũcio ũrutaga, merirĩria ona matanya ma ngoro yaku marĩa wĩnamo megiĩ wĩra waku, Mwathani akũigue na akinyanĩrie. Mũciĩ waku ũrathimwo nĩ Ngai, wĩra waku ũrathimwo nĩ Ngai, nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ mwarutĩra Ngai kĩrathimwo nĩ Ngai gĩkĩingĩra wĩra-inĩ wake. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime na Mwathani amwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi rathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Amen. Kwĩ mũndũ ũrarĩ na birthday kana anniversary wiki ĩhĩtũkĩte? Birthday, anniversary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Madhu. Happy birthday to you. Happy anniversary to you.
Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Campbells. Happy anniversary to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici na thengio nĩ tondũ wiki ĩno Mwathani na wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira nĩ makoretwo celebrate anniversary ya kĩhiko, amwe nĩ birthday na angĩ anniversary itiganĩte. Ndahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao na ngatho icio Mwathani makũrutĩra wĩtĩkĩre gũciamũkĩra. Acio mara celebrate birthday cia mĩaka yao ũtũre Ngai ũmũhete na ũmahete mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na mĩaka ya thayũ. Anniversary cia kĩhiko ũrũgamie kĩhiko kĩu na ũtũre ũmekĩte wega. Na anniversary o ciothe iria Mwathani marakenerera na gũgũcokeria ngatho wĩtĩkĩre kũmatũria wega-inĩ waku na wĩtĩkĩre gũtũra ũmarathimĩte. Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũrathima na mũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary, dear Campbells. Amen. Mwathani agocwo kanitha nĩ tũthiĩte wega. Mahinda maya nĩ ngwĩta church warden anyite ageni ũgeni kanitha-inĩ witũ na particularly mũtungatĩri wa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩkia ũguo tũheo notices. Mũrĩega Kristiano, mũrĩega rĩngĩ. Nĩ ngatho tũracokia twamuona handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake. Twamuona ũguo nĩ tũrakena na tũkaigua tũrĩ arathimĩku na tũkamũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũrirwo tũke tũgĩe na ngwatanĩro. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩgetha tũnyite ageni ũgeni na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngũria angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũgeni, kindly mũria arũgame. Ndarega kũgweta mũtungatĩri Michael tondũ ti mũgeni mũno, nĩ atũtungatĩte mũno gũkũ na onake no tũramũnyita ũgeni, no nĩ tũkwendaga ageni arĩa angĩ me gatagatĩ-inĩ gaitũ marũgame. Tũtiuma na ageni angĩ. Niĩ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ ambassador Gaithe arathoma na ithuĩ, ngwĩciria mũriganĩtie nake hau. Mũtungatĩri Michael nĩ twakũnyita ũgeni mũno gũkũ gwitũ St. John's Mwĩmuto. Ũigue wĩna ngoro ciharĩirio na meciria meharĩirie. Gwatuĩka no mũhaka ũtuĩke mũgeni. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Wĩigwe wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mwĩmuto, wamũkĩre ngeithi citũ ũcikinyie mũciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Gũtuĩte ndũrĩ mũgeni no kwaya nĩ yatua wĩ mũgeni. Asante sana. Meciria
na ngoro cia Kristiano a St John's mwimuto muthi ni mehariirie umatungate. Mutungatiri witu Mombatha niki atari hamwe na ithui, na muthenya wa muthi ni ukoragwo wi muthenya witu wa Testimony Sunday. Testimony Sunday. Na hena athuri a kanitha aria marahariirio megututongoria, na umwe ni aracenjetie mweri wake arautwara July, koguo tugwita uria wikuo muthi na niwe Evangelist Ng'ang'a atutongorie nigetha kuma hau tuhote gugithie na mbere. Gwenda kuria akristiano othe ihinda riri ria Testimony Sunday ni mukuririkana he hindi twaturaga na Vicar's Day, na ni undu wa mwaka uyu wi haha thutha muthenya wa umuthi no tumuthaithe muno twirutanirie tunyitirire Ng'ang'a nigetha mbeca icio itwarithie wira uyu turarutana haha thutha na mbere. Muigue mwe karibu sana na murathimwo throughout the service. Gweta Ng'ang'a ututongorie the Testimony Sunday, tondu umuthi niwe uthuritwo wa kuruta wira ucio. Mwathani agocwo kanitha muriega Kristiano toria twerwo ndigocokera muno. Umuthi ni muthenya witu wa Testimony Sunday. Aria twari nao mundu ungikorwo etayari, aria tugite o ni mweri witu tungire haha ithuothe. Twari andu severo no ni ngukimutongoria ni hakwa ndaikia 500 na ni nguraha kiama kia Ngai njuge ati kuma riria ndatwire ni nguthie cukuru na mukinyitirira. Ngai ni anjikite wega na ni njikite semester cirathi o 2 na ngeka kigerio, na riu njetereire guoko kwa Ngai na ni njui mahoya manyu ni muguthi na mbere na kunyitirira na murathimwo muno. Karibuni muikiriria wira wa Ngai. Thank you. Thank you. Karibuni inyuothe tuikiriria wira wa Ngai ya Kristiano. Thank you. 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 Thank you, Imona. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Akorwo ni uriganirwo na wina mbeca M-Pesa no uhuthire pay bill wandike Testimony Sunday. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Matugatiri. Thank you. Thank you.
Thank you. Nĩ thengiũ mũno na mũrathimwo nĩ Ngai. Asanteni sana. Thengiũ Ng'ang'a. Mũgeni ũcio ũngĩ ararĩ Ben Mwangi na nĩ akinya, koguo Ben onawe karibu ututegere. Nĩ ndamũgeithia mũno andũ nyendete na tũhoyaga hamwe. Ndoka haha tondũ nĩ ihinda rĩakwa Testimony Sunday, no ningĩ nĩ ngũkĩmũria ũrata ũrĩa tũkoragwo naguo tũkĩwone. Reke ũrata witũ ndĩwone rĩu tondũ ndĩna arata inyuothe mũkorwo mũrĩ arata. Rĩu nĩ ngũmenya ũyũ nĩ mũrata wakwa akinyĩtie aha, ũyũ akinyĩtie aha, no we mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ithuĩ tũrĩ democracy, ĩti democracy. Rĩu haha ndĩra 10,000. Rĩu arata akwa acio ndakĩgweta twambĩrĩrie na ũcio wangweta rĩ. Thengiũ mũno. Ũyũ nĩ Mrs. Wega nĩ ahe 1,000. Ndũngĩnde. Thengiũ mũno makĩria. Thengiũ mũno. Ona mũkuria wenda nguca nĩ ngũinamia ũguo. Ndũgũ nĩ nyingĩ. Jambo yakwa. Asante sana, asante sana. Mwena ũyũ naguo kwa mũthaka mũno. Tũthakare biũ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Harĩa nĩ tũthekaga mũno na inyuĩ ũkayo na inyuĩ. Harĩa twakira mwena ũrĩa. Harĩa ũngĩ harĩa ũroka. Ũkũrete mũno. Gũikagia ritho mũno. Gũikagia ritho mũno. Ona wewe gũikagia ritho kuonete. Nĩ wega mũno. Thengiũ mũno. Asante sana, asante sana, asante sana. Jambo yakwa thengiũ mũno. Ndĩ na ũru. Thengiũ mũno. Asante sana, asante sana. Tuidete. Furaha sana. Twakinya hau. Ũrĩa kuga no gũcokia ngatho tondũ program ĩno ya Testimony Sunday nĩ ĩkoragwo na ĩroretie atĩ ithuothe tũnyitanĩre gwaka kanitha wa Mwathani. Na ti atĩ mũndũ kũrũgama haha na mbeca nyingĩ, aca. No kuonania atĩ it can be done. Wona wĩna nini no ũkĩrũgame haha rĩrĩa kahinda karĩkinya na ũrũgame haha wĩtie andũ mbeca. Na nona ciĩ nini cithiacindanĩte cikaingĩha. Tũkona kwa twathiĩ tũkĩhataga tweka atĩa nĩ kũrũmana. Mũngĩrikana twathomera mathabu haha nĩ auditor na tuona expenditure ya kanitha ũyũ nĩ ta tũikagia cikiumaga nĩ ũndũ wa mahũthĩro. Koguo this program yokire kwetha gũteithia tũtikahũthĩra atĩ mũhothi o gũtuĩka atĩ wothe nĩ wa kũhũthĩka maintenance ya kanitha, tũhote kũhota gwĩka maũndũ mangĩ ma gwaka na gũkũria kanitha. I'm sure nĩ mũkũrĩtwo nĩ Vice President haha. Nĩ ji ũngĩ mũnene witũ ndakĩrĩ kuo no ngwĩcia nĩ kĩmũrũgamĩrĩire. Thengiũ mũno inyuothe, Ngai amũrathime. Thengiũ mũno Ben, asante sana Ben. Mũtungatĩri Maiko, ũtana wa mwĩmu to ũkoragwo wĩ igũrũ mũno.
tũhe ndagĩka ingĩ igĩrĩ njĩte ithe wa Wambui tondũ nĩo marĩ na itega Sunday na hena andũ matokire na nĩ arenda kũmeta. Ithe wa Wambui ndũgĩkuhĩrĩrie. Yeah, thank you very much. Mutungatĩri Michael, karibu sana. Tukoragwo na kĩama kĩa dinarĩ, koguo nĩ tũkĩoaine makĩria ya gũkũ. Mũkĩrĩega? Sunday twarĩ na itega kana harambĩ ya Gathangari zone, na nĩ mũkĩ ũrĩa twekire arĩa makĩrĩ gũkũ. Kwĩ matarĩ kuo na nĩo moigĩte tũkĩrũgame magĩũke, na nĩ mwakĩiguire ũrĩa Gathangari ĩkaga. Ndĩgĩaga tũingĩ ĩrekagia njogu. Macio mothe tũkĩrĩ namo. Ngwĩciria njogu ĩyo ĩngĩ gagĩũka next year. Ũkĩrai. Andũ arĩa matarĩ kuo please tondũ nĩ tũkĩmoĩ kwanja Gathangari. Mũndũ ũtarĩ kuo agĩũke. Mbeca iria tuonire hĩndĩ ĩyo na tũtiakĩheirwo cia pay bill 418. Ndatigire okay. Ciakinya hau tugakiuga kũrĩ andũ marenda gũkinyia 500 o Gathangari, koguo nĩ tũgũitũma ũhoro ũcio, no tũrakiugĩte mwagĩkĩikĩrĩria ithabu tũkĩrĩrore. Andũ arĩa mena kũu nja Gathangari nĩ mekwenda cikinye 500,000 na nĩ ũhũthũ mũno. Nĩ ndĩrona ta gũtarĩ andũ mararehe mbeca na ndirũgamaga kaingĩ ndagĩka icio ciothe mũtokĩte. Nyũmba ĩno ĩ haha, ĩyo na nĩ mũkĩenda kũigua ũhoro wayo. Nĩ ndwarithie biũ kiumia gĩkĩ nĩguo tũreciria ũrĩa tũgũkoroga second floor. Ũyũ twakoroga hau tũgũthiĩ rita rĩmwe, ũhoro ũcio tũ conclude. Nĩ twarĩkanĩire na inyuĩ atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira mũtungatĩri nĩ tũkũmũhingũrithia kũu tũkĩmũthamie kuma haha agĩthiĩ kũu ĩrĩkĩte. Ithe tiguo twarĩkanĩire. Tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa kiumia gĩkĩ amina mweri wa twĩna anniversary ya kanitha. Mũtungatĩri nĩ aroigĩte he kandi arutĩte cia kũheo andũ, na nĩ mwaiguire nĩ tũkwĩtara tutare mĩaka ĩrĩa ya kanitha ĩgĩgĩũka 30 nĩyo 3,100. Ũguo nĩ mũraririkana. Ena kandi arutĩte na ndaigua itinjĩku atĩ ici kandi arutĩte cia 500 na arenda mũheo mũgĩcarie mbeca nĩgetha tũgĩtara kana tũgĩtara mĩaka hĩndĩ ĩyo ya anniversary mũndũ akorwo na 3,000. Twĩna andũ tũgĩthurĩte agũtũrehere 20,000. Mbeca ici na ũrĩa tũreka nĩ atĩ tũracaria nĩ mwakĩigua maũndũ mothe mũtikoige mbeca nĩ twĩtirie mũno. Tũrenda mwaka ũyũ ũkorwo wathira, mwaka ũyũ ũgĩthira, na inyuĩ nĩ mũkũmenya na no inyuĩ mũĩ atĩ he mĩaka twaikarire tũtekũrũgama tũtegwĩka ũndũ. Ĩyo nĩyo tũrenda gũcompensate na nĩ ihenya twĩnarĩo. Ũguo githĩ tũtwaiguithanirie. Koguo mwaka ũyũ twĩna maũndũ maingĩha nĩ maitũ, manyiha nĩ maitũ. Twĩna maũndũ maingĩ megũkĩenda mbeca makĩria mwaka ũyũ tũrenda ũthire mwaka ũyũ. Andũ a matha mena project ĩngĩ, akama mena project ĩngĩ, nĩ mũkũririkana twaigĩte ũhoro wa cioro, twaigĩte ũhoro wa na kũrĩa mũhuro. Maũndũ macio mothe nĩ maitũ. Na matha thank you very much nĩ mwekĩrire kĩrĩa ũcio no ũhoro wa development. Rĩu tũtikoragwo twĩna haraka ya kũinũka. Mwitũ andũ mũrekĩrire nĩ ĩroka wega. Ona andũ ndigua rĩu makĩnegena na nĩ gĩtĩo kĩnene. Thank you very much.
kandi ndarigia nacio kandi uria tugwika ngwiciria ni tukibanga uria mugukio ciona no zoni nicio cikineagwo na mundu ugwika ati ni mwaigua cikuo cia 500 no kwendia nigetha uhoro ucio murigo ucio ukuhuthire ugakirehe mbeca icio cia gwitara. Thank you very much. Thank you, Ithe wa Mbui. Thank you muno Ithe wa Mbui. Mutungatiri Michael ithuĩ twakinyia hau. Thank you muno nĩ ũndũ wa kamweke kau atuhe na gutukirĩrĩria. Asante sana. Notices. God is good. Muriega kanitha hamwe na macio twamenyithio niguongerera mangĩ. Nĩ tũkũririkanio service ya An Hour with God muthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na ithuothe tũrĩ anyite ũgeni. Senior citizens mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ muthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union gĩthomo kĩanyu mũgathoma kũrĩa St Paul's Mother Church Kavete muthenya wa Jumatano ĩno ĩgũka kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mũrahoyo nĩ chairĩndĩ mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa service nigetha mwaranĩrie maũndũ mangĩ. Muthenya wa kiumia gĩkĩ tũrorete gũgakorwo iharambĩ ya kwaya na ndauma haha chairĩndĩ wa kwaya ni ekwaria ndagĩka 2 wĩgiĩ muthenya ũcio wa kwaya. Sunday school nĩ gakorwo ĩgĩthiĩ a day outing kana gũtwara ciana nja muthenya wa Ramithi mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ na magathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ruiru kũretwo Vibe Fun Park. Nĩ park ĩna indo cia ciana cia gũthaka na koguo muthenya ũcio wa Ramithi mweri 25 nĩ tũgatwara ciana hamwe na marĩhi marĩa mararĩhio kũu na fare na raji mwana wothe araruta ciringi 1,000 angĩkorwo nĩ ũkwenda agathiĩ. Nao ciana citũ cia teenagers nĩ magakorwo magĩthiĩ nature walk kũrĩa Karen kũndũ kũretwo Ororua Nature Trail na nĩ magakorwo na activities ciao ta nginya team building. Tigiti na marĩhi ma gũthiĩ kũu mararĩhio ciringi 700 na magathiĩ Jumaa ya mweri 26. Koguo aciari munyite date icio na mu sponsor ciana cianyu. Umuthi thaa 9 ciana icio cia teenagers nĩ igũka gũkũ kanitha-inĩ thaa 9 nĩ tondũ he maũndũ tũkwenda kwaranĩria nao. Kanitha witũ wa ACK St Paul's Mother Church Kavete hamwe na Archdeacon na kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria retirement ya Rerida Garrison wa Ngiri wa Kinyanjui nĩ matwĩtĩire igongona rĩu kiumia kĩa mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa ACK St Paul's Mother Church Kavete kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ ithuothe tũrĩ anyite ũgeni. Ithuĩ family ya James Ng'ang'a Mugai kana rĩtwa rĩngĩ Uncle Jim hamwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria ũhoro wa harambĩ ya Annie Jerry Ng'ang'a kana rĩtwa rĩngĩ Mam ũrĩa ũrenda ciringi 700 nigetha agekwo surgery ya kerĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ witũ wa St Peter's Orthopedic. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa Church Hall muthenya wa kiumia gĩkĩ tũrorete mweri 21 kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe tũrĩ anyite ũgeni na ũteithio wanyu na mahoya manyu nĩ cikamũkĩrwo na ngatho. Nĩ twĩtĩirwo ũhiki nĩ mwanake ũretwo Jela, nĩ mũirĩtu ũretwo Jela na mwanake ũgwĩtwo Sam hamwe na aciari ao nĩ Mr and Mrs Stanley Munambo na Pastor Judith Githĩnji
Ũhiki ũcio ũgakorwo Juma ĩno tũrorete kũrĩa kanitha-inĩ wa Jesus Breakthrough Center Kitusuru kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Twĩna kimenyithia cia ikuo. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Rose Naomi Omofila kĩrĩa kĩonekanire mweri 30 mweri ũcio ũrathirire wa gatatũ gũkũ maikaraga Mwimuto plot ya Samuel Njoroge Murugi kũrigania na kwa baba wa Gasha. Andũ nĩ maracemania kũu nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko na famĩlĩ ĩyo nĩ rahoya ũteithio wanyu wa mbeca na mahoya nigetha mahote kũhurũkia Rose Naomi Omofila. Ngai wa muoya mũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ handũ-inĩ ha family nĩ Thomas Omofila mũrũ wa nyina. Twĩna kimenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya Moses Kamau Mũrĩithi nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Onesmus Kikuyu Kamau. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ Kĩinĩkĩ kwa Saisa. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ niĩ wanyu Mary Mũrĩithi kana rĩtwa rĩngĩ wa mũgũre handũ-inĩ ha family. Kĩa mũico na tikio kĩnini nĩ ngatho family ya Samuel Mũgane Kĩarie kana rĩtwa rĩngĩ Gakũmbĩ na Monica Wairimũ Mũgane nĩ mekũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao mũthenya wa Juma hĩndĩ ĩrĩa mahurũkagia mwana wao Benjamin Kĩhĩka Mũgane wa kũrĩa itũra rĩa Mararo Kabete. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio wa indo cianyu. Handũ-inĩ ha family nĩ Mrs. Margaret Kĩhũmbũ. Mũgĩe kiumia kĩega. Thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you to appreciate Wariga. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ niĩ chair lady wa kwaya. Rĩu andũgame haha ndĩnyihĩtie mũno makĩria tondũ nĩ tũra understand maũndũ ũrĩa mahana, nĩ tũra understand nĩ tũheire Ngai mũno no tũtigwĩka atĩ tũtikonaga nĩ kũhe Ngai. In fact kanitha ũguo Rigiji akiugire nĩ tũrutĩte mũno no nawe ũngĩrora rĩ tondũ nĩma nĩ tũrutĩte nĩ ũhunyũkĩte ta wĩrore ka nginya sura nĩ ũrĩte tondũ kũhe Ngai gwĩ kĩrathimo, kũhe Ngai gwĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Kũhe Ngai ti ta gũte, na rĩrĩa twahe Ngai nama ona tondũ tũharĩte ũguo tũharĩte no ti ithuothe tũkĩharĩte ndũrĩ waga kĩndũ gĩa kũrehera Ngai haha githĩ tiguo. Rĩu kwaya nĩwe ĩkĩhetwo harĩa mũico-inĩ ha kũruta na tũrarĩkĩrĩria na mweri 21 nĩguo Sunday. Rĩu ithuĩ twĩ kwaya tũkenyihia mũno makĩria tũkĩmũhoya mũtũnyitĩrĩre. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maigana ũna ma ikundi. Ta rĩu mũtũteithie kũhingia strategic plan ya kwaya. Nĩ twabangĩte kũgũra microphones na rĩu mũrĩ aira atĩ rĩrĩa atongoria maiga kwaya tũtongorie ina nyĩmbo mũndũ ũtongoragia nĩ aitha niĩ kana Warira kana wa Kĩrobi nĩ tũramũingĩririe ho. Rĩu no twende kũgũra microphones ici ci haha at least tũkaigĩrĩra harĩa fomu-inĩ mũkwaya wothe aigue nĩ mũkwaya wothe aigue nĩ ahota gũtongoria rwĩmbo na nĩ aina. Rĩu tũgeciria hihi mũngĩtũteithĩrĩria tu afford kũgũra at least kamwe kana twĩrĩ mwaka ũyũ ningĩ next year tũgũre tũngĩ no kwaya yothe rĩu no ĩigue nĩ kwaya to ti Jerry kwaya ti Warira kwaya ti Nyinasco kwaya na tũtangĩina na microphones ici online itũ tũtigwĩkaga na hanini andũ monekaga makĩaria na matiraiguĩka. Koguo ndĩrenda kũmũhoya tũmũnyihĩtie mũno makĩria. Ũima ndũkanatĩre Sunday ona watũrehera 50 nĩ njega. Ndũkanaikare mũciĩ atĩ to nĩ mũthenya wa kwaya. Kĩrĩa ũgatũrehera na to nĩ njũĩ gĩgakorwo kiumĩte ngoro-inĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agakĩrathima nĩguo. Thengiũ mũno tuonane Sunday, Ngai enda. Thank you.
nigetha tuharirie ngoro tukoigua kiugo kia Ngai ni tukurugama ona nigetha tuganduke tuheo rwimbo ni kwaya tunyite mutungatiri ugeni atuhe kiugo. Ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigwa mugambo waku. Ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigwa mugambo waku. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Ujigwire tha mwathani ujigwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke. Ujigwire tha mwathani ujigwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Mwari wa ithe witu ugukiuga atia tondu Jesu aroiganio iciko ciaku. Akoiga nduri muyu na nduri muhoro nikaba uhiuhe kana uhore. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Nawe muru wa ithe witu Jesu arakwira ninjui wigweta ati wi muoyo na nigukwogwite arahuka urumie maundu maria marenda gukwa. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini noriukio waku. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho nĩ mweke ũyũ watuhe nĩgetha tũigue mũgambo waku. Nĩ tũiguaga mĩgambo mĩingĩ mũno Mwathani, no nĩ twerirĩria tũigue mũgambo waku nĩgetha ngoro citũ cigĩe na hinya na tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere. Tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku, na Mwathani ũrĩa ũngĩenda gũtũkania ũtũkanie, ũrĩa ũngĩenda gũtwĩra ũtwĩre, ũrĩa Mwathani ũngĩenda gũtũmĩrĩria ũtũmĩrĩrie. No makĩria twagũthaitha kiugo gĩaku kĩ muoyo kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ nĩgetha gĩtũcenjie na gĩtũgarũre, nĩgetha tũikare na tũhanane na ũrĩa Mwathani ũngĩenda. Na maroho marĩa maceraga rĩrĩa tũrahunjia kiugo gĩaku magatũma andũ mage kũigua kiugo gĩaku. Maroho mainegene kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere, maroho ma kuuma nja, maroho ma thimũ marĩa matũmaga andũ aku maremwo nĩ kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku. Twaregana namo ndagĩka ici Mwathani ũgũtwarĩria nĩgetha Mwathani wendi waku ũhinge na ũkinyanĩre, nakĩo kiugo gĩaku kĩ muoyo kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mtikĩngeithia ũguo. Sio kuniambia kwa heli, lakini ni kunipatia high five. Urudisha nyuma kidogo. Asante sana. Mwathani ni mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩ ndĩ mwega ndĩna thayũ, na Mwathani nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Otoguo mwaigua church warden torĩa gĩtwĩra njĩtagwo Michael Ng'ang'a wa Njũgũna, na nĩ nyenda Kristo. Na rĩrĩa ndarĩ gũkũ last year nĩ ndakenire nĩ gũka mwĩ mũto, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũhunjia gũkũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. No ũmũthĩ
ndagiuka ndi mugeni wa keri na kwiragwo haimagwo ni hekaga atia ni hacokagwo na koguo ni ndakigathira Ngai ni gucoka na njokerie ngatho mutungatiri wanyu mutungatiri Jane ni undu wa kuhe mweke wa gucoka ringi tondu na mungireiguira ni ndiroka kungikorwo ndagiukire ngiruma ngoro cianyu mutingiretikirire njuke ringi no ni tondu hindi yo ndokire ni ndarathimire ngoro cianyu ndongoretio ni Ngai nikio ona ngunyitwo geni wega muno ni my friend church warden na nyu ndimucokerie ngatho ni guka nyumba-ini ya Ngai tondu gutiri undu ukoragwo wi mwega ta kugia na mahinda wiki rita rimwe onoko ni mathaa matatu kana meri gukorwo wi nyumba-ini ya Ngai mutikihurire ruhi ni undu ohoro ucio ndugaga kuria Kiahuria Bishop Kariuki nikuo tutungataga hamwe na family yakwa no mothe tutinahota guka nao no hindi yo ingi ndari guku ni tuokite nao no ni ndumirwo ngeithi ni mwamukira ngeithi amen ni mwakinduma ngeithi nigetha ngiheane riboti hwaini thank you ningwenda kwaria kiugo kia Ngai na mweri uyu turaria uhoro wa ngwataniro ya micii kana urumwe wa micii rwimbo ruria kwaya mainire wega muno magiuka kuina haha ni uhoro mwega atia na wa gikeno andu a nyumba imwe maikaranitie na thayu na maikaranitie na gikeno ndigwenda itanaingira kiugo-ini kia Ngai muno muno ndimuririkanie Ngai uria uratwira tugie na urumwe na tugie na wendani Ngai ucio niwe twihokete na niwe Ngai wa wendo na ingenda kumuhe example imwe tu ya gutuonia urumwe uria wonanitio ni Ngai ndiko itari nyingi muno thiru ni turakungũire kuriuka kwa Kristo na turakungũire kuriuka kwa Kristo tondu Jesu ni okire na agiuka agitukwira mutharabaini no uhoro wa uhonokanio witu wanjiriirio ni Ngai ithe tondu ni twetikitie Holy Trinity tugetikia Ngai ithe Mũriũ ona Roho Mutheru no the tukaiga ni Ngai omwe uhonokio witu wanjiriirio ni Ngai ithe tugithoma Johana 3:16 maandiko moigaga o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ koguo uhonokio witu wanjĩrĩirio nĩ wendo wa Ngai o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ enda kĩrĩndĩ agĩtũma atũmire mũrũ wake wa mũmwe na nĩwe Jesu Kristo koguo Ngai akĩanjĩrĩria uhonokio witu nake Ngai Mũriũ akĩrehe uhonokio witu rĩrĩa Jesu ariũkire thikũ ici tũrĩ mahinda maya nĩ thikũ iria 40 iria Jesu aikarire gũkũ thĩ thutha wa kũriũka atanambata igũrũ muthenya ũrĩa tũwĩtaga Ascension Day na thikũ ici 40 ciarĩ cia andũ ta Thomas arĩa marĩ na nganja atĩ Jesu nĩ akuire na akĩriũka mahote kũmenya no thikũ 40 ciathira Jesu nĩ ambatire igũrũ muthenya ũcio wa Ascension na agĩcoka agĩikara kũu tũgĩikara thikũ 10 na thutha wa thikũ 10 nĩguo Roho Mutheru okire muthenya ũrĩa tũwĩtaga Pentecost na muthenya ũcio wa Pentecost nĩguo ithuĩ tũrĩ a Kristo na kanitha tũririkanaga gũciarwo gwa kanitha tondu kanitha waciarirwo harĩa Roho Mutheru okire na koguo ri Roho Mutheru okire kũrĩkĩrĩria ũhoro wa ũhonokanio witũ Ngai akĩanjĩrĩria nyandĩ mwarimu Ngai akĩanjĩrĩria Jesu akĩrehe Roho Mutheru akĩrĩkĩrĩria na nĩkĩo mũthĩ Jesu ndarĩ haha mũndũ o ta ũrĩa arĩ gũkũ thĩ no Roho Mutheru niwe ũtũconvictaga ngoro citũ nigetha tũhonoke na Roho Mutheru niwe ũtũmaga tũke kanitha-inĩ na nĩkĩo rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na service
itare ya giathi ni tugwetaga handu tukaiga ndugu ciakwa iria nyenda muno tukwirwo handu haingi twimenyagire mehia maitu tondu riria tuoka haha mundu uria tuhotithagia muno kumenya mehia maitu no ni roho mutheru na niwe ucukaga ngoro citu angikorwo ni twihitie tukahera angikorwo ni tukwenda kuhonoka tukahonoka Ngai ithe Mũriũ na roho mutheru na niwe Ngai umwe utatu mutheru ni marutaga wira me kindu kimwe. What about me and you? Na nikio mwandiki wa Thaburi 133 akoiga atiriri ni undu mwega atia na wa gikeno andu a nyumba imwe maikaranetie maiguanite. Kungikorwo kwi bara Saitani aruwaga nayo ni bara itagwo bara ya ngwataniro haria eri kana tatu maiguanite na makanyitana hau noho Saitani ageragia muno kurwa naho. Utanoka kanitha-ini umaga muci na nikio micie ni koragwo a bedrock ya Saitani kurwa. Hena andu nderire ni kuri ngoma iceraga Saturday hwaini kuri micie ya Kristiano ukona andu ni mathire happy muno Saturday magia hangover Sunday makaremwo muthuri na mutumia matihitanagia made na Tuesday mahitanagia Saturday hwaini ageni amwe mokaga gucera magacera Saturday hwaini magaikara nginya thaa cigana thaa 5 mugathie handu uthoni gukagia na jamu kana ngari igathuka mukainukaga mucie thaa ni undu wake tondu Sunday ni muguka nyumba-ini ya Ngai na nikio wonaga maita maingi tutangigia no taukwo wa kumenya atiriri Saitani aruwaga na ngwataniro no tugie na ugi tukahota kumenya haha niho araingirira tukahota kuhumbika mwanya ucio. Endwa kwa thiini wa Ngai kindu kiria kihutagia ngoro ya Ngai muno ni kindu gitagwo ngwataniro na nikio twathomerwo Thaburi tukirikiriria haria hari urumwe Ngai ni athaga kirathimo na tikuria oragia ni gwatha tondu Saitani ni aramenya ni tugukenerera thimo cia Ngai nikio kaga na mbari ciake ciothe akarehe ngayukano haria hari na urumwe. Ihoya riria Jesu atuhoeire na ni ndathoma Injiri ya 17 Jesu ndahoire tutonge no muthi rucini ngiandika message ire nyandikaga rucini uguo niguo muhathani akundirikanagia Jesu ndahoire tutonge tugie na manyumba manene tugie na indo nyingi na tuike maundu manene no ndu mwe Jesu ahoire atiriri tugie na urumwe tondu nio ya atiriri hagia na urumwe icio ingi ciothe ni ciguka hagia na wendani maundu macio mangi mothe ni meguka tondu haria hari urumwe Ngai ni athaga kirathimo. Ngithoma handu ndathomaga management hena principle twathomaga yetagwo principle of synergy na principle of synergy ni undu wa andu aria matangimenya githungu wega tanie yugaga atiriri 2 plus 2 is equals to yugaga 2 plus 2 is equals to 5 igere na igere tinya niki ni ithano na principle ya hethukaga muno makambuni-ini ikoiga atiriri haria department ciothe ciraruta wira kindu kimwe makaruta wira na iguana makaruta wira makirumagirira mawatho maria maigitwo output ya kambuni iyo kana faida iria mangiona ni faida nene muno. Akimuthungu akiuga where two akiuga atia 2 heads are better than
ate igere na igere mungenyitana wega muri andu ana eri no mwike maundu manene makiria mori ungika wenyika ni mwagitikia dina muhenia mutikege mutugatiri Michael ni atuhenia ati 2 + 2 = 5 na ni toy 2 + 2 no tungenyitana na nikio wonaga Saitani ni aroaga na ngwataniro ya kanitha tondu nioi haria kanitha wagia na urumwe kana kanitha wina urumwe ni ukuhota kurua na Saitani na kurua bara nene muno na nikio wonaga gwitwo undu tuinge muno tumagira kanitha-ini. Ni kuri na maundu metagwo ni ndirameta ngithondeka sermon nguharagiriria uhoro wa cancer. Ni twi murimu wa cancer ni muru muno na ni wikaga atia na ni ndahoya Ngai gutikanagio no mwe witu ungirwara murimu ucio na aria arwaru mwathani aromahonia. No ni kuri na cancer ya ngwataniro ya micii na ya kanitha. Cancer ya itumaga ihiko cithire. Cancer ya itumaga micii andu maciaranĩirwo me hamwe ukona andu acio ona marahĩtũkana ũguo vua. Cancer ya tumaga we waima kwanyu Rodua ũngĩima Uganda mwathie mwahika nyũmba ĩmwe wathie wakora mutumia kũu onake no gũkokire mwaheo rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo atĩ mũgetwo atĩa ithe matiĩtagwo iru mukanjia kurumania kurua wina brother wina sister mutirenda kuonana ni undu wa cancer ya mbere mukora kumenya ni iriku ni cancer yitagwo muhahi na reke inde mwire muhahi na musene ni cithukitie micii na cigathukia ihiko na cigathukia ngwataniro ya kanitha wa Kristo. Na njugaga atiriri wewe na musene na muhahi umenye atiriri onawe muthenya umwe no ukariririo tondu kwiragwo tit is but why na ni wega kumenyaga muikaranitie nao na no urahingurira ngoro yaku. Ni wega kumenya maundu ma mucii waku ri urahingurira tondu ndui uria muikaranitie nake tokorwo ni expert wa musene na muhahi na maundu macio ni momoraga ihiko na makoraga ngwataniro ya micii na makoraga ngwataniro ya kanitha. Ngano mwandu reheanagwo rwa kanitha umwe na ti kanitha ici cia guku ona ti guku Diocese of Mount Kenya South ni kundu kuraihu muno. Ni kwari na athuri a kanitha ntoi wira wa athuri a kanitha ni ndanatuika muthuri wa kanitha miaka 9 na ni wira umwe uria mahetwo wa kanitha ni kuramata utonga wa Ngai na makiria gutara mihothi na ku make sure maundu mothe ni maiguo wega. Gukigia na athuri atatu na mari men atatu magitara muhothi ni mari na ka discussion ni maranagiria makiga gutire mundu utari na mohuthu make makiaria uguo magikinya handu makiuga atiriri rekei tuhingurire o mundu uri ungi ngoro we be open to one another. Umwe wari mwena uyu wakwa wa umotho ucio ngari gatagati no ucio ngari mwena uyu o magitara mbeca uguo ri umwe akiuga atiriri ni gathina karia ngoragwo nako ni ati o hindi ciothe turatara mbeca cia kanitha no nginya ngahutukana imwe taruo na ta ici ri ndahota gwika atia kuhitukana cio. Ucio ngi wa keri agiuka akiuga nake ina ni gathina karia ngoragwo nako tondu gutire mundu utari gathina karia gekaga atia na gutire mundu utari Saitani karia gekaga atia kamuthinagia. Riu nake wa keri akiuga riu ni gathina karia ngoragwo nako
nĩ atĩ ingĩona atumia othe nĩ kwĩrirĩria ndĩriragĩria. Ta rĩu ona toguo tuma kanitha-rĩ, ngũmonaga othe ngamerirĩria. He ũcio ũngĩ nake kiuga rĩu-rĩ, niĩ nani gathĩna karĩa ngoragwo nako nĩ mũcene na mũhahi. Maũndũ macio mothe moiga-rĩ, ta maka no ngũthiĩ kwĩra andũ. Tondũ rekei ndĩmwĩre, ũkamenyaga mũrahingũranĩra ngoro nao. Tondũ andũ a mũcene na mũhahi gũtirĩ hingo marĩ meka atĩa maga. No nĩ ngwenda kũmũthaitha endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, rekei maũndũ macio tũhoe kĩhonia, na kĩhonia nĩ gũikarania na thayũ na gũikarania na ũrũmwe. Tondũ ona wathiĩ wera mũndũ ũhoro wa maũndũ ũtoĩ, ũthũkie kĩhiko kĩu, ona gĩaku no gĩgathũkio. Ũthũkie ngwatanĩro ĩyo, ona ngwatanĩro yaku no ĩgeka atĩa. No Jesu nĩ aratũhoera ihoya atĩ tũtũre tũiguanĩte. Kansa ĩngĩ ya kerĩ ĩrĩa ĩthũkagia ngwatanĩro citũ nĩ kansa ĩtagwo ya comparison. Atĩ nĩ ũrenda kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. No ũtũũro ũyũ-rĩ, gũtirĩ hingo tũrĩ twahanana. Ona haha-rĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe airũ na nĩ kũrĩ andũ amwe erũ. Nĩ kũrĩ andũ amwe aceke, nĩ kũrĩ andũ amwe atungu. Ithuothe gũtirĩ hingo tũrĩ tweka atĩa twaiganana. Na nĩkĩo wonaga andũ maikaranĩtie wega, mũgaikarania na gĩkeno. No nĩ tondũ roho wa comparison nĩ woka, ũkanjia kwĩrirĩria andũ arĩa angĩ ũrĩa maikaraga, ũkamena ũrĩa wĩikaraga. Na rekei ngwĩre, gũtirĩ hingo ũgaikara ta andũ arĩa angĩ, we ũgaikara o tawe. Gũtirĩ hingo mũciĩ waku ũkahanana na mũciĩ ũrĩa ũngĩ, mũciĩ waku ũgakorwo wĩ mũciĩ waku. Na gũtirĩ hingo nawe ũkahanana na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona arĩa maciaragwo metagwo twins, ona mangĩhanana ũthiũ matihananaga mĩtugo. Tondũ ithuothe tuombirwo in a very unique manner. Na nĩkĩo tugaga I am wonderfully and beautifully made. Ona ũngĩrwo wĩ mũcong'i kana ũhana ũrĩa ũhana, ũkaiga niĩ ndĩ mũthaka maitho-inĩ mao. Tondũ we wĩ very unique. Tera ũcio mũrigainie, ta maka gũtirĩ mũndũ ũngĩ tawe. That is the only thing. Gũtirĩ atĩ ume haha ũthiĩ America, ũthiĩ ũkore mũtungatĩri maika ũguo hana. Hapana. Thĩinĩ wa thĩ yothe ni mimi tu. Thĩinĩ wa thĩ yothe ni wewe, hakuna mwingine. Na koguo-rĩ, ndũgathũkie ngwatanĩro ya mũciĩ waku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrona. No ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai-rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩthĩnagia, no Ngai akoragwo atũigananĩtie. Ta rĩu haha tũrĩ-rĩ, gũtakĩrĩ mũnene na mũnini, twĩ ciana cia Ngai. Ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ agĩta Ngai baba, kana ga Sunday school kareta Ngai, gatingĩmwĩta guka tondũ nĩ kana kanini, gĩagwĩta Ngai baba. Na arĩa akũrũ matingĩta Ngai brother. He is our father. No ũndũ ũcio nĩguo tũigananagia. Ndũkareke comparison ĩthũkie ngwatanĩro ya mũciĩ waku. Tondũ maitho-inĩ ma Ngai akũiguĩte mwĩ sawa. He gakũti hũthagĩra mũno kaigaga atĩrĩrĩ, no ũkorwo na ũtonga mũingĩ mũno, no ũgũre ngari iria ciothe ũkũgũra, iria nene mũno kana iria nini mũno, no nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa tũigananagia, ithuothe tũgĩthiĩ toro, mũndũ athiaga na niĩ ndĩwe no Ngai ingĩahũrĩra rũhĩ hau. Tondũ ciothe ũgũtiga kũ? We wĩikaraga Korogoco, we wĩikaraga Mathare, we wĩikaraga nyũmba ya mabati, we wĩikaraga nyũmba ũrĩa hana, ithuothe tũgĩthiĩ toro. Ona president agĩthiĩ gũkoma, athiaga na atigĩte ciothe kĩ? Ũcio akĩrĩ we Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. He knows how to balance. Ũragĩtangĩka ngoro yaku nĩkĩ? Ndũiganĩre na kĩrĩa wĩ nakĩo.
ati no ukorwo no tonga muingi muno ugure irio iria ciothe ungenda kugura, ugure hamburger, KFC, ati pizza, ugure kiki gachomwo wega, kwanja maigaga haria hatari na maguta hachomwo wega. No rekei ndimwire ndwa kwa thiini wa Ngai, ona we no tonga muingi atia, gutire mundu ungithie thibitari kana thie supermarket kana thie kuria kungithio uthie ugure appetite. Appetite eheanagwo no nie ndi wingi ahurira Ngai ruhi, tondu gakima karia urarire hwae ni Ngai urakuhete appetite. Gatheri karia urarire ka murugarugo ni Ngai urakuhete. Kwena ungi ungihota kuria icio nyingi muno no ndari na ki na appetite. Na koguo ri ndukareke comparison ithukie ngwataniro ya mucie waku. Kiria muraria iganirai na mucokerie Ngai ngatho tondu mwina appetite. Tondu kwena angi mena wendo na mena utonga muingi na no mende kuria indo nyingi no matire na no ragurite appetite ira nigetha hote kuria supper given by God. No hote kugura gitanda kinene muno kiria mundu akomaga ugiukira rucini ugokira we very fresh, na angi magakigia na gitanda kiho mundu akomaga ugiukira rucini urokira na kahandi kachifu ugirutaga hathigino ni ure gitanda gikuhinyite utuku. No rekei ndimuhire ona we no tongo ucio wa kugura gitanda kiria ngenda kugura gutire mundu ungihota kugura toro. He gutire ati uthie thibitari ugure toro. Ndathie kugura toro wo muthi na ndina 500 ningi ngiahurira Ngai ruhi tondu ni urakomire hwai na urokira tondu toro heanagwo no ni Ngai. Kwina ingi makomaga mahinguritie maitho mutire mwaigua we wahumbika na murengeti waku wahinga maitho kwi ungi ukora wekete atia ahinguritie uguo thaa 7 cia utuku thaa 9 tondu toro ni wikiri atia ni urire. Na koguo ri iganira na kiria we nakio, iganira na mucie waku, iganira na muthuri waku, iganira na mutumia waku, ona ciana ciaku iganira nacio. Don't compare your family with other families. Tondu we murathimi oguo hana, mucie waku ni murathimi oguo ohana. Iroco murigaini roho wa comparison tigana naguo. Amen. Ona kanitha amwe ni mathia makegerekana na makanitha maria mangi. Kanitha wa mwemuto wina uniqueness wayo gukira kanitha iria ingi. Koguo ri enda kanitha waku o uguo tarie. Amen. Wewe wa kwaya enda kwaya yaku o uria itarie. Kuria gwitu he mutumia nyendete muno aigaga ngemi hingo ciothe wa kwaya. Agikorwo we ona guko ni kuri wa ngemi ndukiuge mwe tondu mwe muri akwaya. Amen. Agikorwo ni kwaya yaku iganira na kwaya, tigana na kwaya icio ingi, thondeka kwaya yaku. Agikorwo ni kama thondeka kama yaku chairman. Acia ngioiki atia agikorwo ni matha nduiganira na matha ya guku tondu uguo muhana. You are the best. You are the best. No riu roho wa comparison uka utumaga andu meire, utumaga andu mamenane, utumaga andu marumanie, utumaga andu ishindwe katika jina la Yesu. Amen. Undu ucio ungi ni undu witagwo irumi. Kwina andu makoragwo mene iheo cia irumi. Na reke ndimwire irumi kwi mundu ungi kuruma ono tari ona kwina heho uthigine. Na mesie meingi ngwataniro cia mesie
cirathũkio nĩ irumi atĩ tondũ nĩ wĩitire maĩ maithie harĩa ũkambararia kiugo gĩgakinyĩra mũciĩ ũyũ ũngĩ mũgatũra mũhĩtũkanĩte ũguo torĩa gũkoragwo na duo carriage highway ngari imwe ciĩ mwena ũyũ na ingĩ endwa kwa thĩinĩ wa Ngai harĩa hena ũndũ ta ũcio hatirĩ Ngai arĩa marumanaga ndamũthaitha kuma ũmũthĩ tigai kũrumana na inyuĩ mũrumagwo mũtigakiuga mũtungatĩrĩgĩre tit for tatiza we warumwo rĩ ta wĩkirĩre atĩ kwĩna andũ maigaga niĩ ndũire njĩkĩte atĩa na niĩ he mũtumia ũngĩ wa gĩthũngũri na ndikũgweta nĩ mwena ũrĩkũ mũtikamenye narĩ wa kanitha wa PCA ũgĩtũngana na kamwana tũmwana tũtũ tũgĩkoragwo barabara nake akuĩte tũmaĩ twake akiuma gũtaha maĩ kamũtũngi gake ambatĩte o kahora na tũmwana tũgĩthaka tamwe gakĩanĩre taroraga cũcũ ũrĩa gakũrire na nĩ karakua maĩ no menya nĩ mũndũ wa kanitha na nĩ mwathani twana tũu kamwana kau gakĩgeria kũruma cũcũ nake akĩmwĩra kiugo akĩmwĩta kanyamu karĩa gakoragwo na magũrũ maigana rĩu maitũ akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu maitũ nĩ kũheanaga ngerekano ũrĩa arumirwo nĩ twana nake ũcio wamũragia akĩmũria nawe ũmwĩrire atĩa maitũ na niĩ ndĩmwĩtire kanyamu kau ka magũrũ maigana nĩ ngũgĩkira ũguo endwa kwa thĩinĩ wa Ngai warumwo rĩ ndũtige kwĩrumĩra wacambio rĩ ndũtige gũcambania waigĩrwo rĩ ndũtige kuganĩra Danieli 2:28 yugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ matu-inĩ tondũ we werĩhĩria rĩ we watuĩka ona mũũru makĩria ma ũcio gũkũhĩtĩirie ndũkire na Jesu na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo kĩama wa maruaini rĩa kiuga atĩrĩrĩ mwathani wakwa ngũkira rĩmwe nĩ maũndũ mokaga ũgakira ũguo na gũkira ũguo ti gũkĩga nĩ tondũ nĩ ũramenya ũrĩa wa gũkũrũĩrĩra arĩkuo na arĩ matu-inĩ kũngĩkorwo he mũndũ wanarumwo nĩ mũtungatĩri maiko kũngĩkorwo he mũndũ wanathekererwo nĩ mũtungatĩri maiko nĩ ona rĩmwe hakinyaga handũ ndimakagio nĩ ũrĩa andũ maraiga tondũ ndanjirie gũcambio ndĩ kana kanini ndanjire gũthekererwo ndĩ kana rĩu no ngĩthekerera ngũtheka hamwe nawe ti kũrĩra ngwĩka atĩa kũrĩra tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ ona maya mothe ndagerera nĩ kũrĩ Ngai ũngĩnjũrĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai ũngĩrũgama naniĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩngitĩra kumana na thũ ciakwa haleluya irumi rekei tũtigane nacio ũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtuonania ũrũmwe mũno ithuĩ tũrĩ akristiano ona nĩ nyĩmbo iria tũreka atĩa tũraigua icio nĩ cirehete ngayũkano gatagatĩ-inĩ ka etĩkia angĩkorwo nĩ kũgoca Ngai goca no ũkagoca Ngai na gĩkeno amen ũkagoca Ngai ũcio ũkũhete hinya no rĩu ũngĩthiĩ handũ waithaka wa Jeni na ngita yake agwete karwĩmbo ũkona ona mũkristo nĩ anjirie kuoya moko no Ngai ũrĩa tũraiga Ngai witũ nĩ mwega moko mehau na gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta ngoro ĩrĩa ĩgocaga Ngai na ndũngĩgoca Ngai ũtuĩke a true worshiper atũra worship Ngai o Sunday no Monday na Tuesday nĩ nyĩmbo itarĩ na kũrĩa cirĩ ndirĩ mũtwe mwega ũkarigwo nga nyĩmbo icio nĩ irĩkũ goca mwathani amen nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkĩ atĩa ĩrũme
Cancer ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo poor communication. Mĩciĩ mĩingĩ ĩrathũka nĩ kwaga kwaranĩria. Na thĩinĩ wa mũciĩ gũtirĩ mũraika atĩ mũndũ amenye ũrĩa ũrenda gwĩka. No nginya wĩke atĩa? No nginya warie. We need to communicate. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria wega. Angĩkorwo wewe mũthuri nĩ ũrathiĩ handũ thikũ igĩrĩ njarĩ, ndwĩre mũtumia waku nĩ ndĩrathiĩ wĩra, no tũgũikara thikũ cigana. Ona wacererwo rĩ, twandĩke gathimũ kana ka message. Nĩ ngũcererwo tondũ nĩ ndaruta wĩra overtime. Tondũ ona wahenania mũthenya ũmwe no ũgeka atĩa? No ũkanyitwo ariama. Ona kanitha-inĩ, tarĩu nĩ ndakena mũno that session. I have learned a lot. Ũguo mwaranĩria, testimony yoka atĩ nĩ tũraruta testimony nĩgetha wĩra wa Ngai wĩke atĩa. Hatangĩrĩ na kwaranĩria rĩ, nĩ mũngĩaruta ũguo mwaruta. Mũtangĩragwo rĩ, nĩ mũngĩkaga ũguo. Na koguo rĩ, ona ngwatanĩro citũ cia mĩciĩ, rekei twaranĩrie. Na rekei ona twarĩria aciari. Ũndũ ũmwe ũrangenia mũno nĩ atĩ andũ arĩa maranagĩria, andũ acio rĩ, nĩ maikaranagia wega. Tondũ hau gatagatĩ-inĩ ga kwaranĩria niho ũkũhota kwĩitũrũra ngoro yaku. Ndingĩhota kũmenya wĩna thĩna ũtangĩnjĩra wĩna thĩna. Na nĩkĩo tugaga kĩngoro gĩtihotanaga. Nendwa akwa thĩinĩ wa Ngai, let us communicate. Na reke twaranĩrie nĩgetha ihiko citũ cigĩe na hinya, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgĩe na hinya. Arĩria ciana ciaku, aranĩriai. Nĩ maita maigana waneta mũciĩ waku, ũgeta ciana ciaku ciothe, no kaiga ũmũthĩ ndamwĩta nĩgetha twaranĩrie? Nĩ maigana wĩna mwendwa waku wanamũtwara handũ, ũmũtware handũ ka out, ũmwĩra ndagũtwara twehera mũciĩ nĩgetha twaranĩrie? Tondũ he ndeto itangĩhinga wega mũkĩaranĩrio harĩa mwĩkaga atĩa? Mũtũraga. No nginya mũthiĩ handũ keheri. Nĩ maigana wĩ guka na wĩna tũguka twaku, na wĩ cũcũ wĩna tũcũcũ twaku, wana twĩta hau ũmahe mataro, ũmere atĩrĩrĩ, niĩ ona ngĩkũra ndiarĩ na kĩratũ, niĩ ndiarĩ na tũkuo, no nĩ ndomĩrĩirie na ngakinya hau nginyĩte. Nĩ maigana wĩ mũtumia na wĩna mũirĩtu, waneta mũirĩtu waku, ũgatwara mũirĩtu ũcio waku handũ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ nyũkwa, niĩ he maũndũ marĩa njĩkaga na marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha mũirĩtu ũcio agĩkũra agakũra akĩmenyaga. Na wanasema hivi Waswahili, wasipofunzwa na atafunzwa na nani? Na ulimwengu. Na kwa ukweli ulimwengu unafunza watoto wetu. Ungithie TikTok utaona ulimwengu unafunza watoto. Maundu maria marekwo ni sababu sasa ulimwengu umeanza kufunza. Wewe kama mzazi, funza mtoto wako. Mwite handu. Nini ngathagira Ngai muno tondu koroga ĩrĩa yothe ndanaruta, tondu ndanaruta wĩra koroga muno, ndarutaga nĩ tondu wa my father, tondu wĩra ũcio nĩguo arutaga wa painting. Na koguo twathi aje ndarĩkia thukuru anjĩrire rĩu rĩ, nao thiĩ thĩ ũmenye ũrĩa thĩĩkĩte atĩa ĩikaraga. Ndiũĩ nĩ maita maigana ndanaruta wĩra runda, ona njũĩkaine mũno runda nĩ koroga. Kũrĩa rwaka gũgĩakwo, nyũmba iria ciothe twanaka no ngwĩre neno tondu nĩ ndonirio atĩrĩrĩ, mũciari wakwa gaka nĩ kũgacĩra karĩa ngereire na wegerako, no ti kuga ũgũtũra hau. Funza mtoto wako. Ambia jirani, funza mtoto wako. Sababu usipomfunza atafunzwa na ulimwengu. Munie ni wega guthiaga nyumba-inĩ ya Ngai.
he gĩbindi gĩokire Citizen gĩkĩonania ũhoro wa makanitha ma kũrĩa nja ũrĩa rĩu makanitha maragarũrwo magatuĩka horo cia kũrutagĩra biacara tondũ andũ nĩ magira gũthiĩ kanitha-inĩ. Wewe mũciari ndũbundithie mwana waku ũmwĩre atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ndagũtwarire ndĩ Sunday school, we Sunday school ndagũtwarire kuo nĩgetha ũtũũre ũthiĩte nyũmba-inĩ, tondũ thaa ici rĩ mekuga atĩrĩrĩ. Sasa nikiingia pale mtandao wa ACK Mwemuto, si nitafuata service, siko online. What is the need of going to church? Ndenda gũthiĩ harĩa YouTube, nĩ ngũthiĩ nyone kanitha wa Kĩengei kana kanitha ũrĩa ũngĩ. What is the need of going to church? Mete hamwe marĩrie monie atĩrĩrĩ, it is good to go to the house of, na kwaranĩria kũu rĩ no kuo kwaranĩria na Ngai. Kwĩna ingĩ mũno mataranagĩria na Ngai, kwĩna family nyingĩ mũno mataranagĩria na Ngai. Nĩ maigana waneta mũciĩ waku na ndũnameta nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, wameta hamwe nĩgetha tũhoe. Na nĩ ngwenda gũgũ challenge wewe mũciari, mweri ũyũ ũtanathira Ngai agũteithia, ĩta andũ aku mũhoe hamwe na nĩ mũkuona ũrĩa Ngai ekũmwĩkĩra. Tondũ a family that prays together, it stays together. Tondũ harĩa hena division andũ matihoyaga, andũ maigaga ndĩrahoya na ngoro. Rĩu mahinda ma kũhoya rĩu na kanua nĩ makinyu. Amen. Call your family, join hands together, pray together. Nĩgetha irĩma iria mũratũngana nacio, irĩma iria ciĩ mbere yanyu cituĩke cia gũthira, na cingĩthira nĩ ũndũ wa mahoya. Ngĩrĩkĩrĩria mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo lack of inclusion. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai nĩ twagĩrĩirwo kũigananagia ciana citũ ciothe, gũtirĩ mũnene na gũtirĩ. Let us include them in our affairs, in our families. Ona kũngĩkorwo kwĩna amwe meragwo nĩ arĩega, gũtirĩ mwana mwega kwĩ mũciari na mũũru, tondũ mwana ũcio no wamũrehire gũkũ thĩ, nĩwe mũciari. Na kwĩna angĩ wonaga Shiko ambaye anakaa pale US akiongea na simu wanaongeanga 2 hours akipigia mama, lakini ule kama ambaye wa Ngigi uri oguo ucio akoragwo akuite migogoteni hingo ciothe agikuua mboga, ona ndagika 10 ndungimuonera. Lakini Shiko wa US, hey, my daughter is, ona Kamau is your son. Ona uri utarehaga kindu ucio ni mwana waku. Ona ucio nyuaga mwite handu riria soba tonda ikinyuaga 24/7 araniria nake. Gutire kana kega kwi muciari na koru, ona kau koru no ugatue kega. Hallelujah. Koguo ri rekei tu include andu othe, ona family citu. Nĩ gũkĩragwo nĩ kũrĩ family kwĩna mũndũ wĩiguĩte na mũndũ ũteiguĩte. No rekei ndĩmwĩre principle ĩno tũrabundithio mũthĩ nĩ atĩ ona acio mateiguĩte, they are very important in our families. Na nĩkĩo nĩ wega greet everybody, greet everybody. Geithagia andũ. Ngatona rwĩmbo rwanga nĩ mũinaga gũkũ mũno. Ona acio mendagia makara ũmageithagie, tondũ mbura nĩ yuraga. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo ngasi ĩgeka atĩa? Ĩgathira. Na ngũ ciaku cigeka atĩa? Cikairĩrwo. Ũgakinyĩra kũrĩ arĩa mekaga atĩa? Mendagia makara. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ important in this world. Kũrĩa gwitũ nyumĩte nĩ kũrĩ family magĩkwĩrĩrwo, na makwĩrwo tondũ matiathianagĩra, gũtũraga kũhingĩtwo gate all the time. Rĩrĩa gwakwĩrwo gate nĩ yakĩhingũrirwo,
no hĩndĩ ya irima ona anake arĩa maceraga itũũra acio muonaga mahana ithegethege matiakinyire kũndũ kũu. Mambindwo nĩ ku allocate budget nĩgetha irima ciĩke atĩa rĩenjwo. Ona anake acio Thamaka nĩ abata mũno. Everybody is important. No rĩu Saitani atuonagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ arĩa special. Let me tell you, the principle of God, there is no VIP. In the principles of God, gũtirĩ avi. All of us, we are equal. And let us embrace that unity. Tondũ where there is unity, God commands a blessing. And as I come to the end, nĩngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ nĩ hau ũrahagerera na nĩ marĩkũ macio ũragerera marĩa maratũma kũgĩe na disunity, marĩa maratũma kũgĩe na division. Ndiũĩ nĩ heartbreaks cigana ngoro yaku yanaturio ũkamena mũndũ ũmuonaga ũguo ũkona nduma. Ndiũĩ nĩ hau no gũkorwo nĩ kĩhiko, no gũkorwo nĩ ngwatanĩro yaku na ciana ciaku ndĩrĩ hamwe, mũtirĩ hamwe. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa watũhoeire kũhĩtũkĩra Jesu Kristo akĩhoya ũrũmwe, na Ngai ũcio rĩ no ũmwĩte. Hau hena division arehe unity. Hau hena divorce, atĩ divorce irenda gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, God can intervene and arehe unity. Tondũ na Jesu atwĩraga nĩ athũire ndigano. Hau ciana ciaku nĩ cietengire mũno nawe, you can call upon God who brings unity na nĩ ekũrehe unity. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Thaburi 37:28, atĩ Ngai ũyũ witũ nĩ Ngai wendete kĩhoto. Na koguo rĩ, kĩhoto kĩa Ngai nĩ kuona andũ a nyũmba ĩmwe maikaranĩtie marĩ na thayũ. Mũtũrie thayũ, mũtũrie gĩkeno, na ũrĩa Ngai arĩkaga nĩ gwatha arĩa athaga, agatha irathimo, mũgarathimwo nĩ Ngai, rũciaro rwanyu rũkarathimwo nĩ Ngai, na mũgatũũra mũrathimĩtwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai coke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Amen. Nĩ twarathimwo. Ngai akũrathimĩre Brother Michael na gwĩkaga wega mahinda mothe. Tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya na nĩgetha tũrehe mũhothi nĩgetha tũthiĩ ngwatanĩro-inĩ. Mũthoni wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ makĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, njagĩte guoya nĩ kũmenya wega
ninũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona makiuka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe wora ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonie watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita maũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru ũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku ũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona magiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru Rekei tũhoe indo ciothe njega Mwathani ciuma kũrĩ we nĩ tũkũgatha nĩ ũndũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra na ũgatwĩka wega matukũ macio marĩkĩtie kũhĩtũka na ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani watũma ndungata yaku ĩtwarĩrie na Mwathani ĩtũtare ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũkũgatha tondũ nĩ ũtwendete thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku igĩthi wĩra-inĩ waku Mwathani ũcirathime na warĩa maruta Mwathani ũmaririkane na njĩra cia mwanya ũtĩkĩre kũmatuga na ũtugi waku wa matu-inĩ na Mwathani ona arĩa matanahota kũruta Mwathani ũmahe mawĩra ma kũruta nĩgetha Mwathani magĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩaku matikanage kĩndũ gĩa gũcokia ngatho arĩa me kũu mũciĩ na maruta na pay bill ona mabũrũri ma kũraya Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩcoke gũkumio na kũgocwo tene na tene na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya amen. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. Nĩtũranamĩtie ũguo inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati theru na mwĩna kĩenda na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai kuhĩrĩriai endwa kwa thĩinĩ wa Ngai mũkuhĩrĩrie metha ĩno ya Mwathani mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakaramendi ĩno theru ya kũmũhoreria na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩtũkumbũra nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩtũkũherana ma twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ gĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na we ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa othe merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra
aromwehereria mehia manyu mothe, aromumiriria, aromuhe hinya wa maundu mothe mega, na mwathani ucio Jesu Kristo aromukinya muoyo-ini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Roriai ngoro cianyu na iguru, tucire na iguru kuri mwathani, nitugathei Ngai mwathani witu. twagirira ni wega gwika uguo. Ti-itherũ mwathani ithe witu uri mutheru mwene hinya wothe, ningi we Ngai wa tene na tene, ni kwagiriire muno na ni wega, na ningi ni wira witu kuna tukugathaga hindi ciothe na kundu guothe tukiugaga ni undu ucio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gikundi giothe kia iguru ni tugukugoca tugakumia ritwa rĩaku rĩegama, tugikugocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru mutheru mutheru, mwathani Ngai munene wa ita, iguru na thĩ nĩ kuo ũnene waku, urogocwo we mwathani wĩ iguru muno. Amen. Tuhoe uria tutangĩeta, tutingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku mwathani wirwo nĩ tha, tukihoka maundu maitu magĩrĩire, no makĩria twĩkoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũteguo nĩ kuoya twĩ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtu waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio tĩkĩra gũtũma we mwathani wirwo nĩ wega, tũrĩe mũrũ wa mũrũguo mwenda Jesu Kristo, na tunyue thakame yake ũtora kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, na we waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩarĩ rĩagĩrĩru kũna, nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru, nĩgetha tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate ona ndibei, o ta ũrĩa watũire tiũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, na nĩgetha tũiyũkie indo iria cia hitho mũno, nĩcio mwĩrĩ na thakame ya Kristo. O ũtukũ ũcio Jesu akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra, akĩũnengera arutwo ake akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũroheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Mũgate wa igũrũ ũrĩa ngoro yakwa, Taugo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmane, akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai, nĩ tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mũici wa banĩirio na Jesu nĩakeni tuone mũkomeyo, ona nyenda thũka kũrĩ wĩyahutu gũtheru tu, yahutu gũtherio gũthe nahota gũtheshwa
Yeah.
andå ndaririkanio nä rä rinda nä megå cokagio gä athä onokorwo tå gä cokagia tå tanahe aya angä no nä ngå kä mwä ta tondå nä mwä harä rä irie ä tä kä rai gå ka. Mwathani nä twagå cokeria ngatho thengi nä å ndå wa Beatrice tondå Mwathani nä rirä te na agatua itua rä a gå coka kwamå kä ra indo iria cia hitho må no nä cio mwä rä na thakame yaku. Nä monanä te na må tungatä ri na makahoya na makaiguana nä egå coka ngwatanä ro theru. Nä twamwamå kä ra Mwathani agä thiä na mbere na kwamå kä ra indo ici cia hitho må no wä tä kä re gå thiä na mbere å kä må rathimaga na å kä mwä kaga wega handå-inä ha mũtungatĩri Jane nĩ ndakwamũkĩra Beatrice thĩinĩ wa ngwatanĩro theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa twamũkagĩra ngwatanĩro theru nĩ twamũkĩra Beatrice thĩinĩ wa ngwatanĩro theru. Nĩ twamũkĩra. Thengio. Mũrata nawe hanyũka nawe upe wĩtĩkio kinya igoro gikeno-inĩ kwa Ngai nĩgũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire kaba orotomorire ũrũmagĩrĩre we. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia na andũ gatũtwara magerio-inĩ no kũhonokia ũtonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Rekei tũrũgame nĩgetha tuge kũgocwo hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ na kuo thĩ kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha nĩ tũgũturĩria andũ nĩ tũgũkumia nĩ tũgũkwĩra tha nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai Ithe mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe we Mwathani Ngai gatũrũmĩka Ngai mũrũ wa Ithe witũ we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe Mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru we wĩ igũrũ mũno mũno na wa Ngai Ithe witũ. Amen. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ gũtũma tuone kĩrĩkĩrĩro gĩa service kuma rĩrĩa Mwathani tũingĩrire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ tũkũinĩire tũgakũgoca na tũgagũkumia na makĩria Ngai tũkaigua kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo na twarĩkĩrĩria na kwamũkĩra indo cia hitho mũno nĩcio mwĩrĩ na thakame yaku Kristo. Na rĩu Mwathani nĩ twarĩkĩrĩria service nĩgetha tũtigane tũcoke mĩciĩ-inĩ itũ na tũcoke mawĩra-inĩ marĩa Ngai tũrutaga wiki ĩno ĩtĩkĩra gũtũtongoria. Nĩ twagũthaitha Mwathani o toguo watũririkania na kiugo gĩaku tũteithie tũgĩe na ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya kanitha na maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mwathani watũririkania kansa ĩrĩa yũragaga ngwatanĩro na watwĩra maũndũ matiganĩte Mwathani
macio nĩ twaregana namo ngwatanĩro ya atheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩra wa Saitani Johana 10:10 nĩ kũiya, kũnũha na kũũraga. Ndekuona mweke mĩciĩ itũ, ndekuona mweke ihiko citũ, ndekuona mweke igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtihĩtio ngoro yaku, nĩ mĩario ya nario igũrũ rĩa mũciĩ waku, igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku, igũrũ rĩa maũndũ maku mothe, Ngai arohonia ngoro ĩyo. Na ciugo ciothe cianagwetwo gũtikagĩe ona kĩmwe kĩngĩhinga. Na ciugo icio nĩ twacigarũra, twacitua kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na mũciĩ wanyu ũtũire mbara na ngũĩ, mũkĩrũa nĩ ũndũ wa mĩgũnda na indo cia gũkũ thĩ, Ngai aromũhe thayũ, tondũ gũtirĩ ona kĩ tũgakuua, ciothe tũgatiga gũkũ. Ngai amũhe thayũ na ngwatanĩro yanyu na arĩ na ariũ a nyũkwa ĩgĩe na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩciĩ ĩyo ĩna ngũĩ, mĩciĩ ĩyo ĩna mbara, mĩciĩ ĩyo ĩna ngayũkano, mĩciĩ ĩyo ĩna ndigano, Mwathani wa thayũ, Mwathani wa ũrũmwe, nĩ twagwĩta Ngai, rehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, rehe gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩciĩ ĩyo ĩragerera ndwari, Mwathani nĩ twahoya ũhonio twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ũcio mũrwaru Mwathani arohona. Mĩciĩ ĩyo makoragwo maigĩte atĩ ithuĩ tũrĩ a mũrimũ wa cukari, Mwathani nĩ twaregana na ciugo icio. Acio moigaga tũrĩ a mũrimũ wa gĩbaba, nĩ twaregana na maũndũ macio. Ithuĩ tũrĩ arathime na ithuĩ tũcagũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha twĩke maũndũ mega. Ndwari ciothe itigũtũnina, kansa ndĩkũnina mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndwari cia pressure itikũnina mĩciĩ itũ, itikũnina endwa aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ya cukari, Mwathani tũhonerie. Mĩrimũ yothe Ngai Jehova tũhonerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũkwĩhokete nĩ tondũ wĩ hinya, tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũhotaga, tũkwĩhokete nĩ tondũ ndũrĩ waconora ndungata ciaku. Ona rĩu Mwathani ndũgũtũconora, ithuĩ nĩ tũkũrũgama, mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama, mĩario ya nario igũrũ rĩa mawĩra maitũ ndĩkũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Biacara citũ nĩ cigũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marutaga wĩra wa kwĩyandĩka, makathiĩ rũcinĩ makahingũra nduka ciao na ndũnyũ ciao na mawĩra mao, Mwathani ndagũthaitha ndũkanetĩkagĩre gũtukage matarĩ na baida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maronaga baida Mwathani, magĩage na gĩkeno makĩruta wĩra. Acio mandĩkĩtwo Ngai, ndametĩria favor yaku ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ arĩa mamahete wĩra, ndametĩria promotion ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe aromũrũĩrĩra. Ndiũĩ mbara iria mũragerera, no Ngai nĩ ataũkĩtwo nĩcio. Ndiũĩ mbara ĩrĩa ũragerera mwendwa wakwa thĩinĩ wa Ngai, no Ngai nĩ ataũkĩtwo nĩ mbara yaku. Amwe nĩ magaga toro nĩ mbara cia kĩroho, amwe makaga thayũ nĩ mbara cia kĩroho. Ngai aromũrũĩrĩra, Ngai aromũhotanĩra. Inyuĩ mwanathiĩrĩrwo, mũgathiĩrĩrwo kwa ago, mĩciĩ yanyu ĩkaga gũthiĩ na mbere, maũndũ manyu magaikara harĩa marĩ. Mahinya macio ma nduma twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na twamatũma back to the sender thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, mĩciĩ itũ nĩ ya Ngai, ithuĩ tũgũtungatĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai arorathima ciana cianyu. Ciana cianyu ti cia njohi, ciana cianyu ti cia bangi,
ciana cianyu ti cia guthekererwo ni dunia, ciana cianyu ni cia Ngai. Inyue mwarehire ciana cianyu kigongona-ini, na riu matire kigongona-ini, na njira cia Ngai ni twametia moke matungatire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Aria magomeirwo ni ndawa cia kurebia, nyota iyo ni twamĩingata thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, aciari matirĩndikaga ciana, nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Teithia aciari aya Mwathani monage ciana ciao o ũrĩa Mwathani ũtwĩrĩte nĩ tũrĩonaga ciana cia ciana citũ, tũgetagwo maitũ na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũgũtũũra, mĩciĩ itũ nĩ ĩgũtũũra, ihiko citũ nĩ cigũtũũra, mawĩra maitũ nĩ megũtũũra, gũtirĩ ũmwe ũgũbutwo nĩ ũndũ wa gũthiĩrĩrwo, gũtirĩ wĩra ũgũthira nĩ ũndũ wa gũthiĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũtũũria wega-inĩ wake, Ngai aromũthiĩ mbere, amume thutha mwena na mwena, amũrũĩrĩre mbara ciothe na mũtongorie, tondũ arĩa Ngai etongoragĩria nĩ mahotanaga. Ona inyuĩ mũrohotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, ũhoreri ũcio wa Ngai ũcio tangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wĩikarie ngoro cianyu, ona gwĩciria kwanyu nakuo mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, na mũrũ wake Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Kĩrathimo gĩa thayũ, kĩrathimo gĩa gĩkeno, kĩrathimo kĩa ũrũmwe, kĩrathimo kĩa wendani, kĩrathimo gĩa ũtonga wa Ngai kĩu gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha ona maithori thimo 10:22. Kĩrathimo kĩu gĩtũũranagie na inyuĩ, gĩtwaranage na inyuĩ hamwe na mĩciĩ yanyu, hamwe na ciana cianyu. Kĩrathimo kĩu gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ tũgũcũrĩra na igũrũ kwĩ Mwathani. Rekei tũthiĩ na thayũ na tũgĩe na wiki njega, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, harĩa harĩ ũrũmwe Ngai nĩ athaga irathimo. Ngai aromũrathima hamwe na mĩciĩ yanyu na hamwe na ciana cianyu. Ndacoka kũrĩa kĩahuria nĩ mwandũ manangeithi, mũtikĩhe ngeithi, nĩ mũkenda njoke gũkũ rĩngĩ. Thengio mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ndamwendithĩria ũhotani wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Amen. Na no nyende kumwĩtĩra kaũndũ ndĩ nako wiki ĩno. Nĩ chairperson wa Teens and Children erĩte ciana citũ kũrĩa kĩahuria twĩna Teens and Youth Mentorship, nĩ kanjĩrĩria mũthenya wa Tuesday nginya Friday, na nĩ tũrehete invitation nĩguo ciana citũ cia dinarĩ, na koguo gĩkorwo wĩna teenager mwĩrĩ oke, nĩ tũgakorwo na team njega mũno maretwo Count Me In, na nĩ andũ arĩa Ngai ahete hinya na akamahe ũgĩ wa gũtara ciana citũ. Nĩ tũrĩ maheaga ranji, tũkamahe gĩa kũnyua, koguo magoka thaa 2 makainũka thaa 10, nĩgetha wiki ĩno tũthare ciana citũ, na nĩgetha ũrĩa tũkugaga wasifunzwe na sisi tuwafunze, sababu Mungu ametupatia mamlaka. Mũkĩrathimwo nĩ Ngai na nĩ ndamwenda, na Mwathani ahe mweke ũngĩ no ngagĩcoka. Amen. Na mũtungatĩri wanyu arathimwo na mũtũre mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Amen. Na kaũndũ kau ndona gekega mũno, testimony gatikanathire. Mũthenya ũmwe nĩ ngahoya Ngai onaniĩ njĩra mũtungatĩri Jane, rĩrĩa ngoka gũkũ he mweke naniĩ heane testimony na ndũgame na kaũndũ gaku, tondũ nĩ ndona kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega mũno.
tondu tukahotana ni wira wa tonua twitu. God bless you na mugena wiki njega ina irathimo cia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rwĩmbo rwa kuma. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mbere-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mbere-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ, mũndũ witũ tiga kuoyanĩrio, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, nokire na ngoro menye